Thutha wa njũĩ ciatana na nyongoro gũtua thingo kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ Hathara ĩrĩa ĩtũngĩte Aikari itũũra-inĩ rĩa Chalaluma kaunti-inĩ ya Lamu. Haha ũrona haratũrĩte arĩ kĩharo, na rĩu kumana na mbura ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura waya kuona tarĩ rũĩ amu hatiragereka o tiga mũndũ ahũthĩrire gatarũ nĩguo aringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ mĩciĩ ya Aikari a Chalaluma ĩrĩa rĩu ĩhumbĩtwo nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Aikari morire handũ igũrũ na harĩa rĩu marakũnjwo nĩ heho metereire uteithio wa andũ a wendi mwega. Kila moja nyumba yake imeanguka. Sasa hiyo nyumba huwezi kurudia tena ndani. Maji ni mengi, hasa sisi wanawake ni dhaifu kuliko wanaume. Wanaume wana nguvu, at least watapita, lakini sisi wanawake hatuna hata pa kupita, hatuna hata pa kwenda, hakuna njia. Na toheho na ng'aragu iracakaria Aikari aya ĩndĩ marĩ na hahũ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko o ũndũ ũmwe na gũtharĩkĩrwo nĩ ing'ang'i na nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ, kuona njũĩ icio cierĩ nĩ ciũĩkaine gũkorwo na nyamũ icio. Ama kweli Chalaluma tumeathirika pakubwa sana. Manyumba yamezama, magonjwa ya matumbo yameanza kuonekana hapa na pale, kina mama wanalia, manyumba yamesombwa na maji. Gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ nĩkĩhotete gũkinyĩria bamĩrĩ icio uteithio wa irio na indo cia mahũthĩro. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Hassan Musa agĩtarĩria nĩ mahotete gũkinyĩra mĩciĩ 380. Kenya Red Cross tumewaletea non-food items ambazo tumeweza kuleta paka hapa. Lakini pia imewezeshwa zaidi na ofisi ya Women Rep ambaye amejitolea kuleta chakula na boat ambayo imeweza kufacilitate, imeweza kutufanya sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu kufika katika sehemu hii. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno ũrĩa ũkinyĩte mwena ũcio kũheana uteithio aratarĩria Aikari aya matingĩhota kũgĩra uteithio ũrĩa maratũngio, kuona mĩthiĩre ĩrĩ na thĩna amu marabatara tũtarũ nĩguo mahote kũringa hatarĩ na ũgwati wa gũthererio nĩ maĩ. Hata kama kuna mtu mwingine ana boti nyingine, tafadhali aongeze wale watu wasaidi, kwa na shida sana. Sasa hii wakati wa mafuriko, waziri hata nataka apunguze zile sheria kule, maana is not applicable. Ningĩ Aikari aya nĩ macakaĩte makiuga marĩ ũgwati-inĩ mũnene, kuona ona kũngiumĩra ũndũ wa hi na hi ta ndwari matingĩhota gũkinyĩra ũtungata wa naihenya, kuona rũgendo rwa gatarũ rũtinyihĩire ithaa rĩmwe na hau kabere marahũthĩraga ndagĩka 20. Isitoshe, maybe mtoto atakuwa mgonjwa, hatujui tutafanya nini. Pengine mtu anataka kujifungua usiku, hatujui tutafanya nini. Sasa nyinyi ndo wa kutusaidia. Na tondũ kwĩragwo ĩkayaga ĩrĩ nũme, rĩu nĩ makaire thirikari na andũ a wendi mwega makĩũria matharũ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.